Bishofu JJ Gitahi wa kanitha wa Priesthood ni akorwo akiaria na mugambo munene thutha wa kuona uria mbeu njithi irathaka na ritwa family. Mĩario ya JJ yoko o rĩrĩ celebs marakorwo o mutumia o muthuri makianikana na kunyarira family ciao ati niguo makigwatire ritwa inene guku nenda-ini. Karagũ wa Mũraya onake akionekana ndagukira maya mothe magithiaga na mbere. Amba unjitikirie ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira guthii na mbere gutwarana na ithue niguo ugakiamukira maria mareyumiria. Bishop ni mundu uhete family yake gitio, ona maundu mathukane atia ndukana muigwa agichase clout na family yake ati niguo akinenehie ritwa riake, na koguo riria ona mbeu njithi igika undu ucio wa kunyanyirira family ati niguo ritwa riao rikinenehe ni undu wonekana kumwikira ruo na magigi maingi muno. Riu Bishop arenda mbeu njithi na makiria aini aya mareyukiriria macunge miario yao wona niguo ka kuri kiugo family. Ciugo ici cia Bishop JJ Gitahi ciukite o riri ahiki makoretwo makigeria gucokia rui mukaro wona niguo ka kuri Kezia bebe ya cukura ya Nairobi kuonania arakorirwo akianika murume wake oru na aragikorwo akiuga ati riu we ni single mother, kuona kuringana nake ciaigana ni ciaigana. Bishop hakuhi agitahike thutha wa guthikiriria magigi ma aya eri maria magikoretwo makianikwo guku nenda-ini, na akorwo akiuga na ningugeria o hanini gugikuoti ciugo ciake ona angikorwo irakiri ndaihu muno, akiuga ati mbeu njithi thikiririai wona niguo ka kuri kiugo family. Mwagiriire kuhe family gitio muno, mbeca itikaigana na ni ithiraga na ritwa inene ona rio ritiga kuiganira na nirithiraga, na koguo family yaku don't joke around with your family. Ciugo cia JJ Gitahi ikihurwo mukonde ni andu guku nenda-ini kuona mbeu njithi ni iratumira family go chase clout ati niguo tu ritwa rikinenehe na rinenehe na rinenehe. Thengi muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithue o ringi. Make sure ni wa like video citu no ga subscribe niguo hingo ciothe ugagitaukwo ni maria mareyumiria.